Gathoga kwa mukira mwena wa studio togu arekia gutariria ni matwe tauni-ini ya Kirogoya kune kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria tuguthie na mbere na guthikiriria uge wa aikari ohoro wigimainie na ugiteri matura maya makoretwo mahana atia kuona ati kaunti ya Kirinyaga na muno makiria tauni ya Kirogoya ni gukoretwo na ciiko cia uhaguku wa ugiteri undu uria utumite nginya aikari makoragwo makioya watho moko-ini mao ta kiumia githiru andu ni mararikitie gucina ngari imwe ya irari na ekwirwo aria matwikite ati ni makoretwo maigirite nduka imwe ya mpesa na gukorwo magitunya andu na aikari makoretwo makiuga ati itura riri ritikoretwo na ugiteri. Reke tunyitane na aikari nao mataririe matwire kuringana na ugiteri ukinyete ku gikiro kiaguo. Twanjiririe maritwa no twire ugiteri hana atia matura-ini ma thaici. Okay, njitagwo Simon Kariuki ndi muikari wa itura riri ria Kirogoya. Ugiteri utirari mwega no ira ni turaririe na OCPD DCC wa kaunti ya Kirinyaga turari mucemanio kuria kwa CDF all turaririria mikakati iria igukorwo kuo na maundu aria mekugacirithio ketha ugiteri ugie itura-ini riri ria Kirogoya. Kurakoretwo atia? Kurakoretwo ni kurari na wici o mara kwa mara. Tariu kuna mundu witu mwe oragiro makabeirio ni andu mena mucinga. Wiki onete na thira turagia mangi maroko namo kuiya nginya andu maranoga nginya maroya seria mikononi mwao. Riu nikio ndirahoya security oguo turaririe ira igacirithio matura mothe. Nikatho reke tunyitane na muikari ungi nake ataririe matura maya makoretwo atia maundu megie ugiteri. Hamarito makwa njitagwo Paul Njoroge ndi muikari wa guku Kirogoya. Itura riri ni rirakinyite handu rigakorwo ati ugiteri uthe muno na tugakorwo andu magakorwo mena hau muno. Uguo ukona andu moka kuruta biathara makinuka marinuka mena guoya muingi muno tondu wa gukabirio magatunyo mbeca onangi makahurwo rithathi makorago. Koguo ithuĩ undu uria tungienda kuboya ni ati Kirogoya ni tauni ikorwo peaceful muno no bara turakinyite bandu tukona ati thirikari itiratuteithia ona no tuyoere sheria mikononi. Tago Njuguna muikari wa guku tauni ino ya Kirogoya kenjuge ugiteri turari mwega ciumia ta 3 uguo cithirite kuma riria maturagire mundu umwe turutaga nake wira makimuhura rithathi magicoka mataikarite muno wiki tanathira ningi magioka makiia ringi no raia kimanyita uguo na ikia watho moko-ini mao otho thirikari no iragitura ti wega no niturauga kungithiguo guthiete tiga tutiwe kana ni gukihorerete thutha wa kuona giko kiria gekirwo macini ro ngari na makihurwo no tuhoe riu security ikorwo i tight no uguo atongoria itu maratwirire muthenya wa ira uhoro wegie uria tukuiga mitaratara iria tukuiga ya nduthi uguo na tumenyane tungibuatiria uguo ningi hoya andu a sector no teno yakwa ya nduthi tugerie kunyitanira tukorwo tuyaine na tukorwo tu itemi ria mbere kumenya mikora ni iriku ketha maundu maya mahutha tondu riu ithuĩ twaga kumenya nayo no thirikari itingitumenya no for now reke njuge ni kuhoreru kwina thayu. Nikatho ucio ariguo uge wa aikari kaunti-ini ya Kirinyaga aria makorwo makiuga ati na gutariria matura maingi kaunti-ini ino na muno makiria tauni-ini ya Kirogoya uhaguku wa ugiteri ni ukoretwo wa gikiro kia iguru undu ucio ungiriirie nginya aikari ya rimwe makoragwo makioya watho moko-ini mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngicokia mwaro mwena wa studio kuma kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.